Maitho, ngoro, higo, mĩkiha ĩmwe ya thakame ũndũ ũmwe na mahĩndĩ mamwe nĩ imwe cia ciĩga iria itaronekana mwĩrĩ-inĩ wa Justine Amani, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa ũraikaraga bũrũri-inĩ wa Italy. Ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirie kĩmako na ciũria nyingĩ mothiũ-inĩ na meciria-inĩ ma bamĩrĩ ya Amani arĩa nĩ aikari a Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mwili ulipoletwa hapo Mombasa, tulienda tukachukua mwili, lakini mwili umeambiwa kwamba usifunguliwe, na sisi Wagiriama kawaida yetu huwa lazima tuone mwili, maanake tumesema tunataka kuona mwili wa mwanangu. Mimi siwezi kuzika kabla sijamuona. Bamĩrĩ ĩno ĩreyũria ciũria ikaga anja kuona mwarĩ wao athire bũrũri-inĩ wa Italy mĩaka 15 mĩhĩtũku gwetha ũmatho atarĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ, no aracokire arĩ mũkuũ, na wa kũmakania nĩ atĩ ciĩga imwe cia mwĩrĩ wa mwarĩ nĩ irĩkĩtie kũgethwo. Sanduku ilikuwa imefungwa vile na imekuwa sealed kiasi ya kwamba ni kama ni isifunguliwe tena. Mwĩrĩ wa Amani wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku, na nĩ thutha wa mũthuri wa Amani na ũrĩa maraikaraga nake bũrũri-inĩ ũcio kũmenyithia bamĩrĩ atĩ Amani nĩ mũkuũ. Bamĩrĩ ĩgĩtarĩria matiatarĩirio nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ. Walikuwa wanapanga kuenda kuchoma mwili, na desturi zetu sisi kama Mijikenda ama Waafrika ni kwamba hatuchomi miili. Kũringana na atabania a ũthuthuria wa postmortem, nĩ hinya kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Amani, kuona ciĩga iria ingĩrateithĩrĩirie nĩ irĩkĩtie kũrutwo. Vital organs za dadangu zilienda wapi? Ziliuzwa? Zilikuwa donated? Hiyo sisi hatujui, na kama Mahoete thirikari ya bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe na ya Italy gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩu, na makĩria kwenjera kũrĩa ciĩga icio ingĩkorwo ciatwarirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.